Aria mari na matanya ma kuthomera kothi ya ũrigitani kaunti-inĩ ya Meru, nyota yao ni nyotoretwo kuona bodi ya ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa KMTC bũrũri-inĩ yugĩte waki wa thukuru wa Mau wa KMTC ũkĩirie kũrĩka makĩboka kwamũkĩra arutwo 200 mweri-inĩ wa Gathatũ na itĩna rĩa kerĩ rĩkĩamũkĩrwo mweri-inĩ wa Kenda mwaka-inĩ ũyũ. Kazi ikimalizika vile tumeona ma requirements ikiwa sisi kama board tuta-approve ili tuanzishe campus mpya pande hii ya Meru Maua kuanzia mwezi wa 3. Atongoria ya maugĩte nĩ makenetio nĩ ũrĩa mũtaratara wa waki ũratwarithio na mareboka aikari a matũra maya nĩ mekũgunĩkania mu matĩrĩthiaga thabarĩ ndaya kwethera arutwo thukuru cia kũthomera ũrigitani makĩũrio ningĩ kuoya mweke ũyũ kwĩyũkĩrĩria kĩwonjoria. Kitu ambacho huwa kinafanya eneo kukua ni jambo kama lile ambalo limefanyika hapa, kuwa na shule kama hii. Kwa hivyo Igembe tumeanza kuenda juu. Bamwe na uguo uthio ũyũ wa nambere utanyĩtwo kũbe aikari mĩeke ya mawĩra o ũndũ ũmwe na kwandandũra wonjoria wa irio cia mĩgũnda nĩamu arĩmi nĩ marĩonaga gwa kwendia irio iria ingĩrĩo nĩ arutwo. Gavana wetu anapenda sana kuona hizi 4 campuses zimeanzishwa sehemu hii ili tulete services closer na watu wetu wa Meru. Thirikari ya Meru yugĩte nĩ kwĩmbaimbia kĩondo kĩa waki ũyũ ĩkĩranĩra kũbeana ciringi milioni 10 nĩguo kũbanyũkia mũtaratara ũyũ gũkũ arutwo arĩa marenda kũthomera gũkũ makĩũrio kuoya mweke ũyũ na kwĩyandĩkithia mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria na njĩra ya kĩrĩu gũtigĩrĩra mũndũ ndena bĩtũko nĩ kanya gaka. As long as the student amepata the grades ya ile course ana apply, anatumiwa barua online kwa ile email account ambayo yeye mwenyewe amefungua. Arutwo arĩa mekwĩgĩra mĩeke ya kũingĩra thukuru ũyũ marĩtũmagĩra ndũmĩrĩri kũbĩtũkĩra email. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũkiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyibia mateta marĩa kwĩrĩkanaga nĩguo wone mweke thukuru-inĩ wa KMTC no nginya ũbũthĩre ibaki. Ngeribotera Inoro TV, Jetagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.